Ndakunyita ugeni mwiroreri wa Jung'wa Diaspora Television thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi kuria nguhaririirie mugeni wa fata muno na mugeni wa gitio uria ukorwa agituhe rugano rwake maundu maria agereire na maria ahotete gutwikania ningo utereba thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi jitagwo Mercy John na karibu sana thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi turane ikinya gwa ikinya tumenye rugano rwa mugeni witu. Karibu sana mugeni witu thiini wa Jung'wa Diaspora Television na wigwa karibishetwo biu nigo ndarore kamera iria na wire mwiroreri maritwa maku na kuria umite. Wi mwega mwiroreri hamaritwa njitagwo Agnes wa Murathi na ndi muonoku Jesu ni mwathani. Njukita haha ni undu wa mawiko ma Ngai maria njikeire ni tondu ni manama ni nyonete guoko gwake. Ni Ngai wahonokirie na akanjika wega na ndirakenera wega wake ni tondu akoretwo ari Ngai wakwa na Ngai mwihokeku. Ngurakwe keririo kumuturira ni tondu we niwe Ngai wakwa na ndiri na Ngai ungitiga we. Karibuni sana. Riu Agnes Murathi umite mwena uriku? Gwitu ni njarirwo mwena wa Murang'a, Murang'a County, no gwitu hasa gwitagwo Gaturi. Tuciaritwo turi ciana mugwanja, no nie ndi mwana wa gatandatu, ni nie muiritu uria mukuru na twina muiritu ungi umwe. Acio angi othe ni anake. Yes. Na riu Agnes warairwo mukuria mwena wa Murang'a. Nijue urimi we haku ni uwi? Kurima turereirwo ku biu, turengarererwo ku gathomera primary oro ku. Kurima turimite biu. Riu tiga twarikia ndarikia primary school ni riu ndagithire secondary school ngithi mwena wa Maragwa. Ngicoka ngiuma hau ngiuka riu mwena wa Nairobi kuria ndokire ngiuka college. Kuria ndirathomire nginya kuhika gwakwa. Ko kiro kihika mwena uyu wa Kiambu? Riu twarikia college ni ndaikarire ta miaka 3 uguo na thutha wa uguo niguo twacokire tugicemania na my husband etagwo John Murathi na tugiko hiki mweri 29 July 2017. Na hii Agnes ni maundu mariku maya mwathani agwikire ukona o ni wira muiganu wa kumiriria mundu wi hau nja? Maundu maria Ngai anjikire ni manene tondu kuma hindi o twekire hiki wa mweri 29 July 2017 otoria andu aingi makomerigirire thutha wa kihiko ni tukorwo na kirio kia mwana. No reke njuge ni kwagire na challenges thiini wa kihiko kiu tondu ni twakorirwo ngigia na miscarriages igiri na nicio ndirenda kuga hari nie no cikorwo ciri problem no ni wira Ngai ekirire thiini wakwa ni tondu ni kiundu ndageire kiari kirito kia gute ciana no Ngai ni acokire akinjika undu munene. Amen. Na ni kuringana na andu a family moyagira undu ucio atia? Reke njuge ingenda gucoka thutha hanini njuge atiriri twahika uguo ni ndohire nda na iri na mieri mugwanja otoria mandu makomerigirire ati ni mukugia na kana na mwetereire muno mwana wakwa ni ndamuteire yani alipass ndina ena mieri mugwanja tondu mai ni maturikiire ndi nyumba na ngithie thibitari. Hindi ria ndathire thibitari ngirorwo na gugituika mwana ucio nitakwiriire nda. Undu ucio ni wari muritu muno hari ithue tondu ari mwana witu wa mbere na ni hindi tweka uhiki wari undu wari muritu muno. Na Ngai ni ekire wega ni tondu kumenyana na Ngai ni kio njugaga ni kindu kia bata muno ni tondu ni atumiriirie muno thutha wa maundu macio na tugicokwo ni thayu na no njende kuga ati tiga ni Ngai wari wa mwena witu tutingiahotire gucokwo ni thayu na ihenya uguo. Undu uri ungi wari ho ni ati twikaranga ni tweciririe hihi no tugie mwana ungi na thutha wa kahinda kaigana ona we ni twikarire na tukigia ngiohande ngi na kwa mutino muru nake ari na mieri 2 akiuma. Hari miscarriages icio ciariri no njuge ati iria yahutirie muno yari no yari ya keri ni atumire ndimene muno na ngigwa uru muno ngoro yakwa yari na ruo muno na yari hinyiriruku okuna no ngakenera Ngai ni tondu kumenyana na Ngai ni kwandeithirie muno ni tondu ni ndaiguire undu ucio ni wahinyiriria fiu no Ngai akihe mwihoko wakinyite nginya point undu
ndiendaga kuona mundu wina nda tondu kiu ni kiarurumukaga thiini wa ngoro yakwa na gikahinyiriria muno no undu uri ngienda gukenera Ngai ni tondu ndatumire ngaingira depression kana ndecirie kunywa dawa cia kurefia Ngai ni anyitiririe na guoko gwake na agituma njokwo ni thayu na nikio muthi ndugamite ngiuga atiriri tiga ni Ngai wari wa mwena wakwa ndingirugamite uguo ndugamite Jehova ni atumenyereire na agatuika wega na gukinyanira riu Ngai ni aturathimite nginya riu Ngai aracoka aratuhe mwana ungi na itugakenera Ngai muno na ndio wagia na self esteem yaku yagwa thiri no igwa ta we menari ni kuona mundu ugucoka akwe mataro kana agu cancel nigetha undu ucio ndugakunyite reke njuge Ngai ndarekagia ciana ciake ni tondu ni agutumagira mundu hindi ria wina undu munene na ngakenera Ngai muno ni tondu wa my bishop DJ Mwai uria ukoragwo kuria Outer Builders Church Banana ni tondu ni atumagiriria muno na agatuhoera turi ta family na undu ucio ni ndaukenereire muno ngacoka ngakena muno ni Mrs Bishop etagwo Mam Stella onake ni anyitiriire muno ni okaga na akahoya na nie na akanyumiriria muno na akanyitithania na andu angi managerera undu muritu na ngoro yakwa ngaigua acokwo ni thayu ngacoka no nyende gucokeria muno Mam Doris ni tondu onake ni anyumagiriria muno hindi iyo ndaigua ngoro yakwa ithi muno ni ndirikanaga ciugo anjiraga oka akanjira atiriri kenera Ngai ati we no uhote kuhanda undu ucio tu ni wanjikagira mwihoko ni tondu ngona atiriri ona gikorwo hau pare maundu ni mathukite ri still hari na mwihoko na nikio ndakinagira Ngai muno ni undu wa andu acio Ngai atumite kuri nie na tondu no tira ni wagire na miscarriage igiriri hihi ukigwa hena mundu ugerete through miscarriage we ni kuhota kumunderstand kuringana nawe ungihe mundu ucio advice riku kana ungimwira atia nigetha ahote kuigua ati ni hari na mwihoko hau mbere ni ingenda kumwira atiriri ati utakinyanire haria Ngai endaga no nginya Ngai akorwo eho nona tondu rimwe ni ugeragira maundu no kaigua ti theru nie ni nginyite muico no undu uri ni wa bata ingiuga ni atiriri ni kaba kwinyitithania na Ngai ni tondu hari Ngai ni hari mwihoko Ngai ni akuheaga mwihoko na ndari hindi angigutiganiria ngenda kuga atiriri maandiko ma Ngai maugaga atiriri thiini wa Psalms 147 verses 3 ati ni kuri Ngai uri ohonagia ironda na there's a God who heals the broken hearted and binds up their wound ni gukorwo riria ngoro yaku ikinyite thiri ni kuri Ngai wohaga ironda icio na agacioha biu na agacihonia ni tondu no wigue ni ukinyite muico no hari Ngai ndakinyaga muico ni ukugerera magerio no wina Ngai ni ugutorania ni tondu hari na mwihoko Jeremia 29:11 ikoiga atiriri ni gukorwo meciria maria ndina mo iguru riaku ti meciria mauru no ni meciria ma wega ni kuonania atiriri hindi ciothe ukiiraga atiriri no mata mathina maria ndiragerera ni kuri Ngai unjiciragia meciria mega na nie ndire wa guthira koguo undu uria munene muno ri ni kwinyitithania na Ngai niguo na hau ni he maundu ndanyita wauga ati mundu atakinyanire uria Ngai arenda Ngai no nginya akorwo eho na riu tondu ni wathina ni mwarathimwo na mwana wanyu wa mbere na mukirathimwo riu mwana wanyu thaici ena mieri igana kana na miaka igana reke tuge mwana ucio ena mieri 7 thaici na ni mwana turakenera Ngai muno ni tondu ni ahingirie ciraniro ciake akigiria maithori mothe na agatuma tugie na gikeno thi muthenya wa umuthi hihi hindi no wagia na mathina maya makukura ati ni urate kana ni uragia na miscarriage ni cirauma ri andu ni mokaga gukucerera ni waigua mihu ya andu makiaria thutha waku ati no ukorwo angenese maundu aragira ma family angenese maundu menamo ni wacemani na andu meuka gucera kana wacemani na andu mekwaria miario mugaru no ria we uramenya reke njuge andu ni maririe muno no undu uri ni ngenda kuga ni atiriri kaba kuhe guthikiriria mugambo wa Ngai ni tondu andu makoragwo mari ma mithemba mingi mundu no oke akurage ngoro no we ta wiciria atiriri Ngai aroiga atia
iguru riakwa oguo ngumwirite atiriri ati meciria maria Ngai enamo iguru riakwa ri ti makunina indi ni makuhe mwihoko koguo ri ni ndaigua maundu no ngahoya muno na ngera Ngai andeithie ndikeikirire maundu macio njikirire muno kiugo kia Ngai ni tondu kiu no kio kinginyitirira na ucio ni undu mwega mwiroreri wa Jung'wa Diaspora Television turathi na mbere na kumenya rugano rwa Agnes Murathi uria wakorirwo akigerera miscarriage igiri na Ngai agicoka akimahe mwana uria marakenera muthenya wa umuthi eta kirathimo thini wa miturire yao na riu Agnes utungataga thini wa kanitha uriku ndugataga kanitha-ini wa Altar Builders Church uria Banana rungu rwa Bishop DG Mwai na ngoragwo ndi Asha koru na ningicera ku mwena wa Altar Builders ni ngona Agnes ku akiaca andu ukiuga ku ni ukungora murango-ini na nitakukaribisha riu okay wika utungata ucio wa asharing ri challenges iria semanagia nacio ri wita ashari kanitha-ini ri challenges ikoragwo iriku challenges ciekuo tondu andu makorwo mari a mithemba mingi no undu uria mwega muno ri ni kuhoya Ngai na nigetha ukahota ku understand mundu uria akoragwo hana undu ucio ni uteithagia mundu thiini wa utungata wake no guo riu niguo ni njikaga koguo riu wewe Asha kuria kanitha-ini wa Altar Builders na riu Agnes ni kwenda gucokia na thutha haria ureri-ini wanyu mwi kuria Murang'a hihi mukirerwo tondu wa njira mwacirirwo mwi ciana mugwanja ri he mathina matunganie namo ureri-ini wanyu ingenda kuga tukirerwo ithuĩ ri nie nderetwo ni reke njuge nderetwo ni single parent tondu baba witu ni atutigire turi anini muno baba witu ni anyitirwo ni ndwari na agitutiga turi anini muno na reke njuge mami ndari na wira hasa arutaga no arutaga wira ucio wa mucii koguo ni kwari na thina muno na my brothers aria mari akuru marikia kirathi kia 8 o magithi gwetha tumawira oguo riu kibarua kiria o mundu onaga kiu nikio kiahota guka uru gutu support na reke njuge acio ni marugamire ithenya ria baba especially my brother uria mukuru ni warugamire ithenya ria baba agokaga agateithagia mami no guo ni gwithi twakurire na riu kuma hau ni ndatwikire riu ati ithuĩ riu turi ta ciana cia single parent tukirorwo riu ni mami ni twatwikire riu mami ndari na uhoti na ndari undu angiahotire gututhomithia ni twendiragĩria muno guthoma no ngakenera Ngai ni tondu ni atutumiire andu a wendi mwega na tugithoma nginya hau tukinyite ni tondu Ngai ni atumire andu thiini wa mucii witu twarikia class 8 ni ngithoma ngioyo ni mundu wa wendi mwega agithomithia nginya form 4 dauma form 4 Ngai ningi agituma mundu ungi wa wendi mwega na akindwara college kuria ndirathomire miaka 3 ngacokeria Ngai ngatho muno ni tondu ndatiganagiria andu ake niguo riria wathire college wekire riu wathire ugithomera riu course iriku ndaingira college ni ndathire ngithoma course ya ICT ona gutuika tio ndutagira wira thaici ndiracokeria Ngai ngatho tondu thaici ndirakoretwo ngiruta wira thiini wa chemist as a cashier no ni ndirarutaga maundu mangi kuu thiini koguo involvement ya gukorwo ati ni join na maundu megie pharmaceuticals ndinayo thiini wa ndinayo koguo wina added advantage ati hena career ingi wacokire kumenya through gukorwo kiruta wira thiini wa chemist yes undu uria ikienda kuga ni atiriri ati ndaingira kuu ona njikite uhoro wa ICT kou ni ndagire na added advantage ya kwiruta uhoro wigie pharmacy yes and I thank God na ukoru ati ona ningi ko hena kaundu ndiraigua njuke njire Agnes ni kunjira thiunywe ndawa ino I thank God so much ni tondu Ngai uge wake niguo tumite ngoro nginyite hau na ndingiremwo yeah na riu tondu nwekire ICT na niwathi waingira thiini wa field ya pharmacy ri ehi tha ici riu ungirwo uthi urute wira thiini wa thibitari yes ndwikite pharmacy no wiro uthi urute wira thiini wa thibitari mwena-ini wa tondu wina experience mwena-ini wa dawa no uhote gukorwo ati no uhote kuruta wira ucio reke njuge ingithie kuu ndingeremwo ni undu wa experience ya ngoretwo nayo ya miaka 6 yes
na mĩaka ti mĩhũthũ. Mwĩroreri wa Njung'wa Diaspora Television, kwĩragwo atĩ karũgendo karĩa mũndũ anjagĩrĩria na Mwathani amũnyitĩte guoko. Agnes nĩ aratũtwara ikinya, no tũrathiĩ na mbere na kũmenya rũgano rwa Agnes, na he ũndũ Agnes atwĩra. Agnes nĩ ngwenda wĩre mwĩroreri wa Njung'wa Diaspora, tondũ he andũ ahutia mwarĩrwo nĩ single parent. Nĩ ngwenda wĩre mwĩroreri wa Njung'wa Diaspora, andũ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũkorwo ũreretwo nĩ single parent, atĩ kĩhiko gĩaku gĩ 50-50 ũgatũra. Andũ nĩguo maugaga kũrerwo nĩ mũciari ũmwe. Nĩ ngwenda wĩre mwĩroreri wa Njung'wa Diaspora atĩ ũguo andũ meciragia tiguo. Andũ nĩ mekaga mohiki na magatũra. Ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, yes, ti itherũ nĩ twarerwo nĩ single parent, no ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, to nginya twĩke ũrĩa aciari tũmekaga. We can bring out something different kumana nao. Nĩ tondũ ithuĩ niĩ hakwa niĩ njĩtĩkĩtie Ngai atĩ kĩhiko gĩakwa nĩ gĩkũrũgama nĩ ũndũ wa Ngai. Ti atĩ nĩ tondũ niĩ ndiũĩ kũrerwo nĩ baba nĩ kuga atĩa, no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai rĩ, nĩ akũndeithia na nĩgetha kĩhiko gĩakwa gĩtuĩke kĩa kũrũgama. Rĩu na nĩ ngũcoka rĩu nĩ ngwenda ningĩ ũcoke encourage youth aya megũkũ nja, aya marauga atĩ ihiko cia kanitha citiraruta wĩra thikũ tũrĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, atĩ o kĩambĩrĩria rĩ, kwarĩ kiugo, na kĩo kiugo kĩu kĩarĩ Ngai. Koguo rĩ, angĩkorwo Ngai nĩwe wanjĩrĩirie kĩhiko, we nĩwe ũgũtũria kĩhiko. Ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, we wĩ hau nja ũrĩ ta mũyuthi, menyana na Ngai. Reke Ngai atuĩke nĩwe mũtongoria wa mũtũrĩre waku. Na rĩrĩa we ũkwĩheana harĩ we nĩwe ũgũtongoria mũtũrĩre waku. Na angĩtereba mũtũrĩre waku, gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩrema. Nĩ tondũ ugaga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie. Koguo niĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩnyitĩrĩra Ngai, na ũtue Ngai nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe rĩ, gũtirĩ ũndũ mũritũ ũngĩũka thĩinĩ waku. Koguo ũrona kĩhiko kĩu, ũngĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai, nĩ gĩkũrũgama, tondũ Ngai ũcio wakĩanjĩrĩirie nowe ũgũtũma kĩrũgame. Na rĩu hĩndĩ Agnes, tondũ mwekire kĩhiko gĩa kanitha, mũgĩbanga ũhiki wanyu rĩ, nĩ challenges irĩkũ ici mwacemanirie nacio? Reke njuge ũhiki ndwagaga challenges, na nĩ kwarĩ na so many challenges. Some ndingĩenda, I would not like to disclose them, but nĩ twagereire some challenges, no Ngai nĩ atũhotanire harĩ icio ciothe. Amen. Mwĩroreri wa Njung'wa Diaspora Television, o ta ũrĩa ũĩ nĩ gũkoragwo na confidentiality, na nĩyo tugaga nĩ gũkorwo atĩ kwĩ maũndũ tũtangĩruta thiri-inĩ, tondũ maũndũ macio marĩ maũndũ marĩa mahanĩkire. Na nĩkĩo tũkaga thĩinĩ wa ceceni cia memerekia, tũtirutaga maũndũ mothe mĩtambo-inĩ, na tondũ ũngĩenda kũmenya maũndũ marĩa Agnes atũnganire namo nĩmo mau twakũhe. Na thĩinĩ wa ũhiki gũtiaga challenges cigeragĩrwo, na Agnes nĩ magĩire challenges, no kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ nĩ mahotire gũkorwo ũhiki wao ũgĩkĩka na ũkĩrĩka. Na nĩ acoka atũtarĩria maũndũ marĩa magereire kuma kĩanjĩrĩria nginya haha Ngai amakinyĩtie. Na rĩu Agnes rĩ, thaa ici rĩ, Ngai nĩ amũrathimĩte na mwana, Ngai agĩtũma kĩhiko kĩanyu kĩrũgame. Hihi nĩkĩ gĩtũmĩte atĩ kĩhiko kĩanyu kĩrũgamĩte o ũguo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wĩkagĩra hinya o mũthenya kĩhiko kĩanyu nĩgetha gĩtũre kĩrũgamĩte? Ũndũ ũrĩa ũtũmaga kĩhiko gitũ kĩrũgame nĩ mahoya. Tondũ niĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ tiga nĩ mahoya matũnyitĩrĩire, tũtingĩkinyĩte hau tũkinyĩte. Tondũ kũmenyana gwitũ twamenyanĩire through mahoya. Na gũtuĩkaga ũndũ ũrĩa wanjĩrĩirie naguo nĩguo ũkarĩkĩrĩria naguo. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kĩhiko gitũ kĩombirwo nĩ mahoya, macio no mo megũtũrũgamia. Na ngauga nginya hau tũkinyĩte, tiga nĩ mahoya, na Ngai gũkorwo arĩ wa mwena witũ, tũtingĩkinyĩte hau tũkinyĩte. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa, hĩndĩ ĩrĩa wahikaga rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa warĩ na matanya nĩ ũkũhika rĩ, hihi ũrĩa weciragia ũrĩa atĩ ũgakora kĩhiko-inĩ, tondũ andũ moigaga atĩ marriage is a bed of roses, hihi kũringana nawe nĩguo wakorire? Reke njuge gũtiagaga challenges, tondũ o ithuerĩ tũrĩ andũ tofauti. Nĩguo. Na when we come together, nĩ tũra learn each other. Reke njuge no ngorwo ndiamũĩ
guothe no riu o uria turathie no guthia ngimuthomaga na reke njuge Ngai ni atuteithĩtie tugakorwo turugamite nginya hu tukinyite. Yes. Na kuringana na uria riu nyonaga ri andu mahikania ri njiguaga miaka 5 ni ya guthomana. Ndikana inyu ni mukinyitie miaka 5. As for now turorete miaka 4 no ni ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa itena riu tondu Ngai na tuteithĩtie agatumenyerera na agatuika wega. Gutiagaga challenges cia kihiko ni tucemanitie nacio no toria ngugite mahoya nimo matumite tukahota gukinyukia ikinya riu ringi. Yes. Niguo rikogo riu thaici riu no urugame na wire muyuthi wi hau nja kihiko nikirutaga wira na to nginya ati mundu akorwo ati ni mumenyanite miaka 10 riu he andu ngondo mahutirie hi Agnes kuringana na tondu ni ukihikite miaka 4 ri ino dating ya miaka 10 kana ura andu manditaga miaka 10 ri kuringana nawe woni waku ni uriku ni andu mabe mamenyane kana andu mamenyane miaka 10 kuringana nawe woni waku andu maika courtship? Ni woni wakwa ni ati ni wega kumenya no urahikira kana no urahikia. Ni wega ku learn mundu kamenya oni mundu ndingenda kuga ati no nginya muikare miaka 10 tondu no gukorwo ni ndikarire miaka 10 no enda kuga ati ni wega guthoma mundu umenye ni mundu wa aina gani na nigetha riria wathie ukamenya kana uhote kumuhandle tutigakinye maundu maria turaigua thiko ici ati mundu arakinya akoraga ucio ngi tugakinya andu tukeyuria atiriri riria twehitaga ri twoyaga mihitwa ati ni tukumenyerera ngoro citu niki giki kiragituma twakingira kihiko-ini tukoragana. Ngauga atiri ni wega kulan mundu ucio no ndirahikia ukamenya mukagia na that openness nigetha mukamenya mundu uria ndirahikia ni uyu na nigetha Ngai amuteithie uhangi uria mukuhota gukuria family yanyu. Yes. Ndacokia ngatho muno ni gwitikira mwaliko wakwa thini wa ukathini wa Njung'wa Diaspora na ukorwo wi mugeni witu wa gitio muthenya wa umuthi na Ngai wa moyo akurathime na kiriri na bena gutwara ikiro kiu kingi. Mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television ni twatiriha tabarira itu ya muthenya wa umuthi kuria ukureheire mugeni witu wa gitio niwe Uma Agnes Murathi uria atutwara ikinya kwa riria ringi na nigetha tuhote kumenya maundu maria acemanirie namo. Fuatirira tabarira ino thini wa YouTube channel Njung'wa Diaspora Television na ndukarigana ni subscribe no fuatirira tabarira citu ciothe. Ni tuma nawe njitagwo Masi John. Ngai wa moyo akurathime na gwike wega.